Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũtitika mũrigo mũnene wa thĩna wa meciria ũrĩa ũrahutia andũ a ikĩro ciothe, na ikĩro-inĩ ici nduthi itiagĩte kũhutio, amwe makĩonekanaga marĩ na ũcamba mũnene wĩra-inĩ wao. Atwarithia a nduthi no matũngagwo nĩ mathĩna ma meciria. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO mwaka mũthiru wonanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru thĩna wa meciria wambatĩte na gĩcunjĩ gĩa 13% bũrũri-inĩ, na mũndũ ũmwe gatagatĩ ka 8 arĩ na thĩna wa meciria gwĩkinyĩria mwaka wa 2019. Wĩra ũrĩa rĩngĩ mũndũ nĩ angĩararirie rĩngĩ tuge onokorwo nĩ 1,800 1,500 kũringana na harĩa ũrĩ. Ũmũthĩ kũngĩkorwo wonaga nuthu ya mbeca icio rĩ, nĩ ũndũ maguta nĩ mathire igũrũ rĩ, nĩ ũndũ indo icio igũrũ rĩ, nĩ kuuga atĩ ndũngĩhota kũhingia maũndũ marĩa wĩ namo. Ndũngĩnjĩra nama mũndũ ũcio atĩ nĩwe o ũcio ũmwe nĩwe ũraruta maũndũ macio mothe atĩ na nĩ arehokwo atĩ akorwo na meciria mega. Rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtwarithia wa nduthi akiuma gwake mũciĩ, ena challenges cia kumia gwake mũciĩ, akiuma hau rĩngĩ nĩ athire akua tũmakara na hau, oka acemania na mũthigari anyitwo, ningĩ akiuma kũrekio nĩ mũthigari oka anyitwo ningĩ nĩ mũndũ wa kanjũ. Ũguo nĩ challenges cirakorwo igĩface mũndũ wa nduthi mũno. Mũndũ wa nduthi ena meciria, ona nĩ ũkoraga rĩmwe ũroka kũmũria twende stage fulani agakwarĩria ũru, kana ũgakoraga ena pressure, ũgakora nĩ marũire, ũgakora ũngĩ nĩ araruma na irima-inĩ. Ti kwenda gwake, nĩ gũkorwo maũndũ ũrĩa mamũtindĩkĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ nginya ona thia tukua no koraga mumena pressure. Makeria muno accident iria nyingĩ nyonete cigĩkĩka rĩ, ciĩkĩte nĩ ũndũ wa meciria. Rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ anyuire njohi nĩ ũndũ wa meciria, akorwo atagũkorwo careful barabara. Ũthuthuria ũyũ oho ũkĩonania gĩcunjĩ gĩa 10.3 kĩa a Kenya marĩ na thĩna wa meciria na wa kũmakania. Gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa a Kenya arĩa marĩ na thĩna wa meciria matihotaga gũkinyĩra motungata na kũmenya marĩ na thĩna ũyũ kumana na itũmi ngũrani. Ndeto ĩrĩa ĩraiga bũrũri iratiri-inĩ rĩa thiĩte na mbere na kũhoma. Akondire na karoni rĩ, nikambia kuremerera. Akondire na buroti ndarĩhaga na roni, ngambia gũthĩnio na gũkũ thutha ngerwo twakũhe thikũ cigana na tũke tũgũtahe. Na nona mbere nĩndĩrahotaga gũtwarana na makinya marĩa ngathiĩ ndĩhĩte. Bengi nayo ndĩrenda kũmenya atĩrĩ nĩ gwathũkire na gũkũ ũrĩa ũroka gũtunya na rĩngĩ nĩũratindĩkĩte ũgatigia tũnini, ũratunywo na ũtigĩtie tũu tũnini. Na koguo andũ a nduthi matingĩkĩaga matingĩkĩaga gũkĩita, matingĩkĩaga gũkĩũraga, matingĩkĩaga gũgĩthũka meciria tondũ mũndũ kĩrĩa aronaga ndarona. Jeshi ya nduthi matũra-inĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa maragerera mathĩna ma meciria, ĩndĩ makaremwo nĩ kwĩyaria na makĩaria na ng'ano cia nduthi. Marauga thogora wa mũtũrĩre nĩ thĩna ũmwe ũcangĩire aingĩ ao gũtitika mũrigo wa meciria na ona gũcũngĩrĩria amwe kwĩruta muoyo kana kũgwatwo nĩ mathĩna mangĩ rĩrĩa maga gũkinyanĩria mabata mao na ma famĩlĩ ciao. Tondũ ona tarĩ mũndũ amenyerete gũkorwo nĩ arahotaga kũgũrĩra mwana itunda rĩ, karia maita maingĩ rĩ, ũgacoka ũgakorwo o rĩmwe nĩ guoka atĩrĩ ndwahota kũinũka na kamũgate kau. Ũgakora mutumia nake rĩngĩ ndaranda study tondũ nake rĩngĩ ndararĩ wĩra, na rĩu ona nĩ hĩndĩ wagĩte makĩria kana twĩ barũa tũrĩa arathiaga rĩ tũgathira. Koguo kĩrĩa nake arahotaga gũkũnyitĩrĩra rĩ akaremwo. Koguo we nĩwe breadwinner wĩ wika, na we nawe kũrĩa ũthire gwetha nĩ wagire tondũ mawĩra mau tũrahutania ithuothe. Mbara na haranio cia kĩmũciĩ onacio nĩ igwetanĩtio na mathĩna maya, na matũngana thitĩnji-inĩ nĩ anini tu mahotaga kwaranĩria nĩguo kũhũthahũthia meciria. Macũngĩrĩro nĩ matua marũrũ marĩa macokaga kũmatũnga kana famĩlĩ ciao. Ũhoro wĩgiĩ environment, maũndũ macio nĩ tũrabatara tũrorerwo mũno tondũ ũrakora mũndũ wa nduthi ndarĩ mahĩtia, rĩngĩ nĩ wĩra aheirwo, rĩngĩ kairĩtu gokire gakĩgĩrĩria kũrĩwe. Maũndũ macio matua kũrorwo marorwo na mĩena yerĩ, tũtige gũkomeria mwana wa kahĩĩ tondũ rĩrĩa tũgũkomeria mwana wa kahĩĩ nĩ gũthiĩ tũthirĩte. Andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ tũmaragĩria mũno, tũkamarĩria mũno, especially andũ aya nini maraingĩra nduthi-inĩ. Nĩ tũngĩhoya ona thirikari ĩgĩtũkiragĩrĩria rĩ, ĩtũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ aingĩ matirĩ na indo iria cirabatarĩkania, mũndũ ũcio arakua ehũgĩte na rĩngĩ nduthi nĩ ya rũni. Mũcongoirano na mũhũthio gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi rĩrĩa marĩ thitĩnji-inĩ nĩ ũtũmaga amwe ao memene na kũremwo nĩ wĩra wa nduthi.
Mathina mangĩ mũndũ ndangĩyaria tondũ ndarĩ na kamweke ga kwĩyaria, no hĩndĩ ĩrĩa ona kamweke ta thirikari yatũrehera kamweke kau no tũhote nginya gũcenjia. Hamwe na maya, ngombo iria atwarithia a nduthi matitikĩte na kũremwo kũrĩha makĩria cia nduthi, bithi cia ciana ona gwata ngombo cia gũbacĩrĩra maũndũ ma hi na hi icangagĩra hanene mathĩna-inĩ marĩa macokaga kũmba meciria-inĩ ma atwarithia a nduthi. SACCOs ici rĩngĩ na rĩngĩ nĩ irathiĩ ikaritũhĩra andũ a nduthi, na rĩngĩ ona ti kũmaritũhĩra nĩ kwaga rĩngĩ know-how ya ũrĩa SACCOs icio cirĩnjĩcitagwo. Ũguo nĩ tũkwenda kũria His Excellency Kithure Kindiki a make sure mena mami mwega Honorable Faith Gitau atĩ nĩ mahota kũ-empower andũ aya a nduthi na kũmatwarithia kĩrathi gĩa gũthomera ũhoro wĩgiĩ SACCOs nĩgetha mahote gũka gũthondeka SACCOs nyingĩ ground, tondũ through SACCOs no ho ũngĩhota gũkinyĩra nginya mwananchi na ũhote gũkinyĩra mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wĩ kũrĩa grassroots. Thirikari na honge ingĩ igĩthugunda gũthomithania ciĩgiĩ thĩna wa meciria, nduthi itibatiĩ gũtigwo na thutha, kuona nocio itungatagĩra mũingĩ, na rĩrĩa mũtwarithia wa nduthi aritũhĩrwo nĩ meciria no ũhũthũ gũcũngĩrĩria mũtino wa barabara. Okorwo nĩ ta shade ikorwo ciĩkĩrĩtwo kũu matũũra-inĩ, okorwo nĩ ta yani tukorwo na license, thirikari ĩtũhe license na insurance tukorwo tũgĩteithĩrĩrio kũgata na tũreherwo ũtungata ũcio wa insurance yaku. Ũguo ũrĩa ingĩenji andũ aya angĩ a bodaboda nĩ kũmera atĩ wona challenges igĩkũgũmĩra, ndawa ti kwĩita, ndawa ti kũnyua ndawa nĩ gũcia ũndũ ũrĩa ũragũthumbũra na andũ aya angĩ na nĩgetha ũhote gũteithĩka. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.